rugama nyina wa Asen cio nĩ mũtumia wakwa ini atumia kũraia ngingo rĩu Ngai ine atĩ ucio nĩ mũtumia wakwa etagwo nyina wa Kamau na nĩ wa gũkwanyu nĩ wa Gatundu ndĩmũrutĩte ha Mĩtero ti wa kũraihu wa kwa Njui uyu kwa gwĩtagwo gwakĩ kwa Njui kũu nĩkuo ndĩmũrutĩte ngĩmũmonyera kanitha-inĩ wa Gathoreki rĩu eohaga gĩtambaya kĩa Mother's Council na akauma kwao na oka gwakwa na tũtiaciaranĩirwo na akaiganĩra kuo ndoĩ kana nĩ ngũrũka mweri wa 8 ũyũ atumia nĩ mũrĩ hinya ũngĩtamenyaga kũrĩa mũrutaga ũgoka mũndũ arĩ wanyu ndũmũĩ no kaiganĩra gwake ndoĩ kana nĩ agũrũka after mĩaka 5 ateng'eria mũndũ mũgũnda mũgima na nĩgĩkenaga tondũ ona gũcoka ũyũ no wanjĩrie njoke kanitha niĩ ndaregete maũndũ maya tondũ mandwarĩte kanitha warĩ na andũ 6 aya ngahunjagia makahotha ng'ori icio nĩ thate yamba kũmera ndirenda ũhoro ũcio mũtumia akĩnjĩra githĩ ndũkoragwo wĩ pastor ndũcoke makanitha mana niĩ ndenda gũkaga gũcemetheraga nawe ũguo wĩna kara ngĩmenya nĩ kara gũgũtũria gwakwa na wendo na Jesu basi cokei nyamu